Ĩringĩrĩria ngoro yaku gũkindĩria harĩ Ngai, ũmwĩhoke we wiki mũrĩkanĩre nake, waganu waku wothe nowe ũngĩũhumbĩra, akwehererie marakara nĩguo ndagakũnine. Amen. Nĩ mahinda-inĩ mangĩ mega na mathaa mega ma mĩaraho Ngai witũ atũkinyanĩria na kuma rĩrĩa twokĩrire rũcinĩ na nginyagia haha tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũmĩte tũkorwo ho. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ataraga makinya makwa. Ĩĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aciarirwo mũtungatĩri Faith, Nĩguo. nona ũrĩa kana kambagia gũkirita ũguo, kambaga gũkirita gacoka kanjia gũkuruma hani. Nĩguo. Ndagĩka ya mũico kamenya gũkuruma rĩ, gakanjia gũkĩ nona gakinya ka mbere karĩa kana kau gakinyire ũka ũka. Eh? Kuma gũkirita-inĩ kũu na gũkuruma na ũrĩa kanjirie gũkinya na nginya ũmũthĩ hau gũkinyĩte. Makinya macio mothe Ngai no akũhe toto. Nĩguo. Ĩĩ. Atĩ makinya makwa mothe nĩwe ũmataraga. Githĩ ũcio ti Ngai mũnene mũno? Ũcio nĩ Ngai mũnene. Ũguo nĩ tũrabatara kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtugi. Nĩ gũkoretwo na differences nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mĩciĩ, mĩikarĩre, maũndũ-inĩ, mĩkĩre-inĩ. No Ngai tu agoka tu, mbara nyingĩ ikoretwo kuo ĩĩ, cia mathĩna, Ngai agoka agatũrũĩrĩra, cia mĩrimũ, Ngai agoka agatũrũĩrĩra. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩ moto. Nĩyo tũtigatiga kũmĩgweta. Nĩguo. Ĩĩ nĩyo moto ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ngai witũ amũrathime. Eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Nĩ ndĩmwendete mũno. Nawapenda sana. Na warombo. Ĩĩ inyuĩ mũrĩ akwa nani ndĩ wanyu. Twĩ hamwe na ageni arĩa njũkaga nao. Nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda, ndirenda kũriganĩrwo ũguo tondũ Boma Epic Homes nĩ matũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa mĩtandiĩko na mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo, no makeyumĩria magoka makanjia kũrũgama na ithuĩ. Na onawe no nyende uge marathimwo na no nyende tũkũranie hamwe nao nĩ endia a mĩgũnda, mĩgũnda yao ĩkũre Nanyuki. Ndagĩka 30 kuma taũni nginya mĩgũnda-inĩ, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, nĩ mĩgũnda ya 50 by 100 marakwenderia 195,000 ũkaruta deposit ya ciringi 60,000. Me harĩa Siam Court, Siam Court ĩ harĩa Sheikh Karume third floor room number 303. Namba yao ya thimũ nĩ 0720 699 701. Na Ngai witũ amũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri Faith nĩ anjerera rĩngĩ na Faith nĩ ũrangenia tondũ gwathĩka nĩ igai. Gwathĩka nĩ igai. Ũkĩhũrĩra mũthenya wa ira nĩ kũrĩ andũ marahũrire Faith thimũ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe na marauga oke rĩu ahũrĩrwo thimũ nake arahũrĩra aranjũria kana no oke ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Ndĩramũria nĩkĩ kĩngĩgiria oke. Na inyuĩ mũrahũrĩra Faith thimũ Ngai witũ amũrathime. Thimũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na muoyo. Thimũ nĩ ĩtũmaga mũndũ agĩe na kĩo. Thimũ nĩ ĩtũmaga mũndũ one nĩ ma nĩ harĩ ũndũ areka. Nĩguo, nĩguo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ĩĩ we nawe Faith wahũrĩrwo thimũ. Ĩĩ. Ihinda rĩu gĩa na ihinda rĩa thimũ ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Wakora missed call tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ahũragĩrwo e busy. Ĩĩ. Rũmĩrĩra. Nĩguo, Ũmenye nũ nĩguo. ũcio ũkũhũraga. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ moragia ciũria nditũ. Ciũria njũru cia gũtura mũndũ ngoro. Nĩ kũrĩ ciũria ũkoraga rĩngĩ kĩũria kĩu nĩ kĩarimũha mũno. Nĩguo. Tiga ndũkahiũkĩrwo. Ĩĩ. Mũrimũ ũthondekagwo ũrĩa woka. Nĩguo. Ndagĩtarĩ wa maitho athondekaga maitho. Nĩguo. Angorwo mũndũ nĩ mũtwe ũramũrĩa, mũgũrĩre kamara moja. Nĩguo. Kamũtwe geke atĩa? Gahorere. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Ũguo othe nĩ aitũ. Ĩĩ. O mũndũ ũrĩa ũka nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ njega. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete ũgĩ wa kwaria. Ĩĩ. Ũguo andũ aya nĩ aku. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ aya rĩu nĩ acirika aku. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo o kahora o kahora rĩrĩ rĩngĩ ũgakora nĩ twagĩire handũ. Ĩĩ. Ĩĩ na tũgakĩra Ngai. Nĩguo. Atĩ rĩu he harĩa tũcemanagia. Ĩĩ. Na nguga nama na roho wa Ngai kũrotuĩka guo. Kũrotuĩka guo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Mwana na Roho Mũtheru. Amen. Tuge amen. Amen. Karibu sana. Thengiũ mũno. Ĩĩ mageithie. Mageithie. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri a Nĩkĩo Kĩigaga TV. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ Yes, yes. nĩ mũthenya mwerũ twarahũrwo nĩ Ngai na riri na gĩkeno. Ndĩ mũkenu mũno nĩ inyuĩ tondũ nĩ mũtuĩkĩte acirika akwega. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa acio maranũmĩrĩra. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa acio maranjĩrorera. Ĩĩ nĩguo. Makahota kũbuata wega. Ĩĩ nĩguo. Makenete arĩa marahũrĩra thimũ Ngai amũrathime. Na amwĩke wega. Tondũ mũngĩaga gwĩka ũguo nĩ ngũkua ngoro. No kinya tũtwarane na inyuĩ nĩgetha mũnyũmĩrĩrie. Ĩĩ nĩguo. Na nĩgetha ona niĩ ngorwo ndĩna hinya. Na ngorwo ngĩmenya ndĩna ũndũ ndĩreka mĩtambo-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na atũre amwendete. Amen. Na atũre amwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania. Amen. Nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo twĩ hamwe. Amen. Ndĩ mũkenu nĩ gũkinya haha. Mũthenya ũyũ. Karibu sana. Amen. Ũigue wĩ mũciĩ. Ĩĩ. Nĩ njũĩ nĩ watũrehera mũgate. Niĩ njũkĩte na kĩndũ kĩega mũno. Na thikũ ici nĩ ta tũratwarana mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa ndĩrenda kũhutia nĩkĩo ũrahutia mbere. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ningĩ. Ma ningĩ wakĩhutia. Niĩ ndĩrakĩra kwaria ũhoro wa arwaru. Niĩ ũmũthĩ njũkĩte na ndũmĩrĩri ya arĩa arwaru. Oye, tondũ kwĩna andũ arwaru. Tondũ kwĩna andũ arwaru. Marabatara ũteithio. Na nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩrehoka ndamarĩria nĩ mekũhona. Ndamarĩria nĩ megũcenjia. Ndamarĩria Ngai nĩ ekũmagarũrĩra mũtũrĩre ũrĩa menaguo ndagĩka ĩno. Mũtikĩreke tũhoe andũ a Ngai. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ ndakena na nĩ ndacokia ngatho mathaa maya Jehova Njire. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkinya mĩtambo-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndamũkĩrwo wega Jehova. Gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ ndĩrenda kwarĩria andũ aku Ngai. Nĩ ndagũthaitha ũtuĩke wa kũtheria Ngai. Nĩ ndagũthaitha kĩrĩa gĩothe gĩkuma thĩinĩ wakwa Jehova gĩtuĩke gĩa kũmaguna Ngai, gĩtuĩke gĩa gũteithia mũtũrĩre wa ithe witũ wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi. Ndeithia na ũndathime mũthamaki, ndongorie kumanagia na ndagĩka ĩno Ngai, na nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndandacokia ngatho. Amen. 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 Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa arwaru. Arĩa othe matihangĩtio. Njarĩrie mandagĩtarĩ marĩa tũceragĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ. Magatwamũkĩra, magatũrora tũtekwĩigua. Tũhinyĩrĩirio nĩ ndwari, Mwathani agocwo. Amen. Tondũ andũ acio nĩ andũ a bata mũno. No thaa ingĩ mandagĩtarĩ nĩ tũmahũthagia. Tũkamaga. Na nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ũhumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. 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 Atũmwo igĩrĩ. Atũmwo. Atũmwo igĩrĩ. Atũmwo ĩriganĩtie na Mariko. Kana kana tiguo? Ĩrĩ o hau. Atũmwo igĩrĩ. Johana. Johana. Ona haha. Johana. Ĩĩ nĩ ĩno. Atũmwo igĩrĩ. Ĩĩ. Haiya, atũmwo ĩkoragwo mbere ya Johana? Rĩu ndĩ hau atũmwo igĩrĩ. Ũkwenda twambĩrĩrie o hau? Tambĩrĩria 13. Twambĩrĩrie 13? Ĩrauga atĩrĩrĩ 13. No angĩ makĩnyũrũria andũ arĩa metĩkĩtie makiuga atĩrĩ, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nĩ atũmwo igĩrĩ 13. Tũthiĩ na mbere? Thoma 15. 15 ĩkauga atĩrĩrĩ, amu andũ aya ti arĩu ta ũguo mũgwĩciria, amu rĩu no thaa ithatũ cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa waririo nĩ mũnabii Joeli akiuga atĩrĩ, Ngai ekuuga atĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa. Haya. Rũga, thiĩ ibuku rĩa Luka. Tũthiĩ ibuku rĩa Luka. Turuke twende Luka. Luka cigana? Luka 5. Luka 5. 27. Luka 5. 27. 27. Luka 5:27 ĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, githĩ ti ĩno 27? Na rĩrĩ, Jesu arĩkia gwĩka ũguo, akiuma nja, akĩona mwĩtia Wa mbeca cia igoti wetagwo Lawi aikarĩte wabici-inĩ yake ya kũrutĩrwo igoti, akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake Lawi agĩũkĩra, agĩtiga indo ciake, akĩmũrũmĩrĩra. Nake Lawi agĩthondekera Jesu iruga inene mũno gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, iruga-inĩ rĩu nĩ harĩ na etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ angĩ maarĩanagĩra nao. Nao Afarisai amwe na arutani a watho arĩa maarĩ a gĩkundi kĩao makĩnegenia arutwo a Jesu makĩmera atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩanĩre na mũnyuanĩre na etia a mbeca cia igoti o hamwe na ehia? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa arwaru nĩo makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ, Haleluya. no ti arĩa matarĩ arwaru. Niĩ ndiũkĩte gwĩta arĩa athingu, njũkĩte gwĩta arĩa ehia merire. Haleluya. Amen. Ndĩrenda bado tũthome, ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa Matthew, ndĩrenda twambĩrĩrie na gũthoma. Yes, na nĩ wega mũno. Tũcoke rĩu tũingĩre kiugo-inĩ. Rĩu twĩ Mathayo. Mathayo 9. 9, twambĩrĩrie cigana? 9 hau, wambĩrĩrie 9 kinya 13. Mathayo 9 9. Mathayo 9 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, 9 9. 13. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrenda tu Mathayo 9? Mathayo 9, wambĩrĩrie 9. Nyambĩrĩrie 9. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Jesu oima hau athianga nĩonire mũndũ warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti wetagwo Mathayo. Thank you. Aikarĩte wabici-inĩ ya arutĩrwo igoti. Na nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Nake Mathayo agĩũkĩra akĩmũrũmĩrĩra. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ kwa Mathayo akĩrĩa irio, etia a mbeca cia igoti aingĩ na andũ aingĩ ehia nĩ mokire makĩrĩanĩra na Jesu na arutwo ake. Nao Afarisai amwe hĩndĩ ĩrĩa monire ũguo makĩũria arutwo ake atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrutani wanyu arĩanĩre na etia a mbeca cia igoti na nĩ ehia? Nake Jesu akiuga aigua ũguo akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ arĩa makoragwo na bata wa ndagĩtarĩ nĩ arĩa arwaru. Ĩyo nĩ repetition. No ti arĩa matarĩ arwaru. Thiĩ mwĩrute bata wa ciugo icio cia maandĩko. Nĩ tha ngwenda no ti magongona. Hallelujah. Niĩ ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu, ndokire nĩ ũndũ wa arĩa ehia. Amen. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Atĩ arĩa arwaru nĩo mathiaga thibitarĩ. Nĩo mabataraga ndagĩtarĩ. Nĩo mabataraga ndagĩtarĩ. Yes. Tondũ ũtarĩ mũrwaru no ũgĩthiĩ thibitarĩ. Aca. Ũtarĩ mũrwaru ũngĩgĩra thibitarĩ kĩ? Ndũngĩthiĩ. Maandĩko maya mena ũrutani mũnene mũno ma mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtaũkwo nĩmo, na ũrĩa ũtangĩhota gũtaũkwo nĩ maandĩko maya nĩngũmũtaũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩrĩa warwara mũno ũteng'eraga thibitarĩ, ũgathiĩ ũgakora ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ e wĩra harĩa, nĩ harĩa mathaa mothe, nĩgetha ũthiĩ akũrigite ũcoke mũndũ wa kawaida kana ũtuĩke mũndũ wa kawaida. Na ũngĩthiĩ wage ndagĩtarĩ no ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Tondũ no ũkorwo hi mũrimũ ũrĩa uma naguo uma emergency. Ũgũthiĩ ũkue. Mũndũ wa Ngai ndenda gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre ndagĩtarĩ na mũtungatĩri makoragwo marĩ kĩndũ gĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe. Makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tondũ thibitarĩ na kanitha nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ ũmwe. Na andũ a Ngai ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kũmũhe na njĩra ya wandandũku. Tondũ kũrĩ andũ matataũkagĩrwo nĩ ciugo na ihenya. Ndĩmwĩre ũngĩthiĩ kanitha-inĩ, kanitha-inĩ tũbataraga gũthiĩ kũigua kiugo. Kanitha-inĩ tũthiaga huduma, mwathani agocwo. Na ũngĩthiĩ kanitha-inĩ wage mũtungatĩri, no ũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ kĩrĩa ũkũgĩrĩte hau nĩ ũgũthiĩ wage, mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ kanitha nyingĩ mũno tũthiaga. Ũkoraga rĩngĩ wathiĩ kanitha, no mũtungatĩri ũkwendaga gũkora kuo ndũnamũkora. Wakora mũtungatĩri ũngĩ. Koguo kĩrĩa ũkwendaga kuo rĩ, ũkoima ũtarĩ. Tondũ ũgwĩtĩkĩtie mũtungatĩri ũrĩa ũkwendaga rĩ, nĩwe ũgũkũhudumia mũthenya ũcio. No rĩngĩ ima na thabarĩ, kana ima rĩngĩ na tũcuguri, wakora atarĩ kuo. Koguo ngoro yaku ĩgũthiĩ ĩinamĩte, tondũ nĩ ũmĩonirie ũrĩa nĩguo ũkwendaga, mwathani agocwo. O ta ũrĩa ũtangĩenda gũthiĩ thibitarĩ, wage ndagĩtarĩ, ũguo noguo ngoro citũ citangĩenda gũthiĩ kanitha, Ciage mũtungatĩri. Yes. Ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kũmũhe na njĩra ya wandandũku kũmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu nĩ ngerekano aheanaga. Hĩndĩ ĩrĩa acerire kwa Lawi, Lawi arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti. Mwathani agocwo. Na e mwĩtia wa mbia cia igoti arĩ mwĩhia. Bwana asifiwe. Na e mwĩhia rĩ, Jesu ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega. Mwathani agocwo. Aca. Tigai gũtua mũrĩ athingu mũno. Jesu ndokire nĩ tondũ waku we ũratua wĩ mũthingu. Jesu okire nĩ tondũ wa ũcio ũranyarara nĩ mwĩhia. Yes. Mwathani agocwo. Yes. Na nĩwe okire nĩgetha agarũrũke onake atuĩke mũthingu tawe we ũrona wĩ mwega. Koguo ndagĩka ĩrĩa mũrahũthia andũ arĩa ehia, nĩ mũkoragwo mwagararĩte watho wa Ngai na ũndũ mũnene mũno. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu acerire kwa Lawi, ũguo noguo acereire Mathayo. Noguo. Na heania ndũmĩrĩri ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa Afarisai monire Jesu nĩ athiania na andũ a etia igoti, a mbia cia igoti, hĩndĩ athiĩ kũrĩra kwao, Mwathani agocwo, andũ a Afarisai nĩ maiguire ũru mũno na makĩambia kũnugunĩka. Mwathani agocwo. Amen. No hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũraramika rĩ, Jesu ndaiguire ũru. Jesu akoragwo na anja. Amerire, we ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa athingu, okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia. Yes. Na mũndũ ũrĩa mũrwaru, Mwathani agocwo, Amen. andũ arĩa arwaru nĩo mathiaga thibitarĩ. Endaga kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa ehia nĩo mabataraga Ngai. Yes. Andũ arĩa ehia nĩo mathiaga makanitha-inĩ nĩgetha mathikĩrĩrie kiugo kĩmagarũre. Mwathani agocwo. Koguo nĩ tũtige gũtuanagĩra macira, andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ na atungatĩri aingĩ mũno, na sorry mũno nĩ kuga ũguo, tondũ hau no hũrwo mũno, maingataga andũ arĩa ehia kanitha-inĩ kwao atĩ nĩ ehia, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, Jesu ndokire nĩ tondũ wa andũ acio athingu. Jesu okire nĩ tondũ wa andũ acio ehia. Na korwo okire nĩ tondũ wa andũ acio athingu rĩ, ndangĩacereire Mathayo. Aca. Ndangĩacereire Lawi. Aca. Ndangĩaceragĩra andũ acio ehia. Mwathani agocwo. Amen. Ona gwa Zakayo ndangĩacerire. Yes. No nĩ tondũ nĩ arĩ mwĩhia na nĩ endire magarũrũke rĩ, nĩ angĩendire macenjie rĩ, nĩkĩo acerire kwao. Yes. Koguo we mũtungatĩri wĩ hau waingataga andũ gwaku kanitha atĩ nĩ moka nĩ ehia, ũhano we nĩ tawe waheanagĩrwo ngerekano ya ng'ondu. Mwathani agocwo. Yes. Jesu akĩheana ngerekano akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũrĩithia wa ng'ondu, ng'ondu ĩmwe yake nĩ yorire. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa yorire ĩmwe, ciatigarire 99, ariganĩirwo nĩ 99, agĩthiĩ gwetha ĩno ĩmwe yorĩte. Mwathani agocwo. Yes. Tondũ nĩyo yarĩ na bata mũno thĩinĩ wa rũru rũu rwake. Mwathani agocwo. Koguo rekei tũmenyerere mũno, andũ a Ngai, tũgĩtungatĩra o harĩa hothe mũndũ atungataga. Tiga gwĩciria ũhoro wa andũ acio marehia, tiga gwĩciria andũ acio mokĩte marĩ arĩu, tiga gwĩciria ũhoro wa andũ acio marũgamaga na kũu nja maingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani agocwo. Wĩmenyerere mũno, tondũ nĩ Ngai wa kũrehere andũ acio ehia nĩ tondũ nĩ agũcagũrĩte ũmatungatagĩre. Mwathani agocwo. Amen. Na ũngĩaga kũhingia watho ũcio wa Ngai, ũcio nĩ watho, ũcio nĩ watho mũtungatĩri. Ngai akũigĩrĩire mũrigo ũcio nĩgetha warĩrie ndungata iria, nĩgetha warĩrie ngoro iria ihone. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ũngĩaga gwĩka ũguo, nĩ ũkũrumwo nĩ Ngai. Koguo andũ a Ngai, rekei twĩrute na ithuĩ acirika twĩmenyerere mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndungata cia Ngai. Mandagĩtarĩ. Tondũ o ta ũrĩa ũthiaga ndagĩtarĩ, ũkĩenda gũkora ndagĩtarĩ agũthondeke, ũguo no taguo ndungata cia Ngai. No nĩ tũrekereirie ndungata cia Ngai, andũ a Ngai, nĩ twarekereirie ndungata cia Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wonaga yani andũ a Ngai, atungatĩri, mathĩna nĩ mamahinyĩrĩirie mũno, mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ acirika arĩa twĩ nao matitũroraga. Mwathani agocwo. Matiroraga atungatĩri. Bwana asifiwe. Koguo ũkoraga mũtungatĩri mũthenya wa kiumia nĩguo e kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. No we nĩ ũrabatara huduma, nĩ ũrabatara mũthenya ũrĩa wakorwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku gũthiĩ kanitha-inĩ. Koguo ndũrĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ũkore mũtungatĩri waku. Bwana asifiwe. Ũrĩthiaga ũgakora kanitha nĩ hinge. Mwathani agocwo. Na nĩ ũkũbataraga huduma. Wakora kanitha hinge nĩ tondũ wa kĩ? Wakora kanitha hinge nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ warekereirie mũtungatĩri waku, tondũ mũtungatĩri ena bamĩrĩ, andũ a Ngai. Mũtungatĩri nĩ ararĩha nyũmba. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri ena mabataro. Bwana asifiwe. Nĩ ũbatiĩ kũrora, nĩ tũbatiĩ kũrora atungatĩri na njĩra nene mũno, na njĩra ya mwanya, tondũ thĩinĩ wa Bibilia mũtungatĩri na ndagĩtarĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. O ta ũrĩa ũtangĩenda gũthiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru ũkore ndagĩtarĩ waku atarĩ kuo. Ũguo no taguo na Ngai thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai, ũtabatiĩ gũthiĩ kanitha-inĩ ũkore mũtungatĩri atarĩ kuo. Nĩguo. No nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makoraga atungatĩri, nĩ tondũ wa mathĩna ũkoraga mũtungatĩri e kanitha-inĩ nĩ arahunjia Ngai, no ena biacara ingĩ aigĩte. Mwathani agocwo. No biacara ici acigĩte nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ arabatara mbeca. Bwana asifiwe. Tũgwetaga mbeca tũkoneka tarĩ kakara tũthiaga kũhũra kanitha-inĩ. Tũtirĩ kakara tũmũhũraga, andũ a Ngai, no nĩ tondũ nĩ tũhetwo ũtungata thĩinĩ witũ wa kũmũtungatĩra. Nĩkĩo twĩ harĩa. Ona inyuĩ mũndũ aringwo nĩ tha, nĩ ngenagio mũno nĩ andũ, nĩ ngenagio mũno nĩ acirika arĩa manyitaga na kanitha-inĩ magacokanĩrĩra makoiga mũtungatĩri witũ ndakarĩha nyũmba. O mweri nĩ tũrĩrutaga mbeca na o mweri nĩ tũrĩrutaga gĩcunjĩ kĩna nĩgetha tũkarĩhĩra mũtungatĩri nyũmba. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ angĩ nao manyitanaga makoiga kuma ũmũthĩ twanyitana atumia nĩ tũrĩkaga shopping ya mũtungatĩri witũ, nĩ tondũ nĩ mũramũhe gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ mũrenda akoragwo hau rĩrĩa rĩothe arabatarania, ndakagwo hau. Mwathani agocwo. Amen. Koguo rekei twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ gũtungatagĩra atungatĩri aitũ nĩgetha tũkamakoraga rĩrĩa tũramabatara. Bwana asifiwe. Amen. Na inyuĩ, na inyuĩ atungatĩri, twĩmenyerie na twĩrute kwagaga kuona andũ arĩa oru, atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ mũru angĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku, thĩinĩ wa kanitha ĩyo Ngai akũhete, kĩu nĩ kĩgongona. Mwathani agocwo. Amen. Tiga kũmũkũma. Bwana asifiwe. Amen. Ndũrĩ na itua rĩake. Mwathani agocwo. Amen. Ndũrĩ na ũira wake. Mwathani agocwo. Ũira wake wĩna Jesu. Bwana asifiwe. Na Amen. hĩndĩ ĩrĩa akarũgamwo na ũira waku nowe ũkaruta. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũtige kũnyararaga andũ, rekei tũtige kũhũthagia andũ, tũtige kwĩambararagia, tũtige kwendaga o arĩa moka maritũhĩtie mĩhuko. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ na watungatĩri atĩ ũngĩthiĩ kanitha ũtarĩ na mbeca, kũu ndũrĩ na ũikaro, kũu ndũrĩ handũ ũngĩonerwo kanya. No nĩ harĩ mũndũ matamenyaga na kũrĩa guothe imire, bora ena kĩndũ mũhuko wao. Mwathani agocwo. Bora ena kĩndũ mũhuko, ndarĩ gĩtĩ atangĩona kanitha-inĩ. Amen. No hena mũndũ mũthingu no ndarĩ na kĩndũ. Mwathani agocwo. No ndarĩ handũ angĩonerwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũno makĩria nĩ gũthinĩkanio arĩthinĩkanagio, nginya we mwenyewe agakinyaga handũ agaconokaga nĩ kũingĩra kũrĩa. Ena kĩndũ angiuga, ena kĩndũ angĩaria, ena ũgĩ naguo angĩongerera andũ acio atongu meke thĩinĩ wa kanitha na kanitha ũcio ũgacĩre, no tondũ ndarĩ na mbeca, ndarĩ handũ aronekana. Bwana asifiwe. Amen. Atungatĩri aitũ, rekei tũcenjie, rekei tũigananie andũ thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai, thĩinĩ wa kanitha. Tũtige kwamũrania, tũtige kũgayũkania atĩ mũndũ goka na kĩndũ, we ndũrenda kũmenya arutire kũ, we ndũrenda kũmenya kana nĩ kũgũtha agũthire, we ndũrenda kũmenya kana nĩ kũiyeire. We bora ena kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko wake, egũka ũmũhete gaturwa. Rekei andũ a Ngai tũcenjie. Ĩ nĩguo. Rekei tũgarũrũke, rekei twĩrute na mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ marutaga wĩra ona kĩo mũno. Mũndũ nĩ athiaga emũhũrange ũru mũno thĩinĩ wa thibitarĩ. Mũndũ nĩ athiaga ona ndiũĩ ena magigi, ena magigi, no ndagĩtarĩ we mwenyewe ndarĩ akorwo na thĩna. Atungatagĩra mũndũ ũcio kinya agatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ agira. Ĩ nĩguo. Atungatagĩra mũndũ ũcio thaa na ndagĩka. Ndendaga kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ndendaga kũmenya na mbia cigana atĩa, ndendaga kũmenya imire kũ, ndendaga kũmenya arereirwo kũ, no amũnyitaga ũrĩa oka. Bwana asifiwe. Amen. Nĩkĩ atungatĩri aitũ tũtangĩhana mandagĩtarĩ? Ĩ nĩguo. Twĩrute na mandagĩtarĩ, tondũ ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra atĩa? Atĩ ũrĩa mũrwaru nĩwe ũthiaga thibitarĩ. Koguo mũndũ ũcio mwĩhia nĩwe ũkĩte gwetha Ngai. Bwana asifiwe. Ũrakĩmũhingĩrĩria nĩkĩ, mũndũ wa Ngai? Nĩ ũru. Ũramũhingĩrĩria nĩkĩ gwetha Ngai? Nĩ ũru. Ũramũraga ngoro nĩkĩ? No ta ndagĩtarĩ ũngĩũraga mũndũ ũrĩa mwĩhia ngoro, tarĩ mũrĩu oke gwaku kanitha-inĩ, ũmwe ndagacoke gũka tondũ nĩ mũrĩu. Mũndũ wa Ngai no ahĩngĩca mũndũ ũcio, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, wamũtũma njohi-inĩ biũ. He mũthuri ũmwe wangenirie mũno mũthenya ũmwe handũ hana. Mũthuri ũcio athomaga kanitha wa Akorino. Mwathani agocwo. Amen. No agĩthoma thĩinĩ wa kanitha wa Akorino nĩ anyuaga njohi. Bwana asifiwe. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ kwagĩire na ũndũ, nĩ kwagĩire na kĩũndũ gĩatũmire acirika methe ngari kana metherwo ngari mathiĩ kanitha mũna mũthenya ũcio magatungate kuo. Bwana asifiwe. Na tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ na ngari, nĩ aheirwo athuri aigana ũna a kanitha. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio aheirwo andũ acio nĩ amakuire. Bwana asifiwe. Na o ta ũrĩa mũĩ andũ a njohi nĩ mekuagĩra. Mwathani agocwo. Mũthuri ũcio nĩ akuire cuba igĩrĩ cia Guinness. Mũthuri mũgĩ. Nĩ mũthuri mũgĩ. Nĩ akuire cuba cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, tondũ nĩ amenyaga athi nyũmba ya Ngai harĩa arĩnyotera ndekwenda kwĩyanĩka. Bwana asifiwe. Egũthiĩ ngari-inĩ yake, anyue cuba ciake igĩrĩ, acoke kanitha, tondũ ena kĩrĩa kĩmũtwarire kũrĩa. Bwana asifiwe. No we akĩhithaga andũ, ndamenyaga ndarehitha Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Mũthenya ũcio warĩ wake wa kwanĩkwo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa akuire athuri a kanitha haha gĩtĩ gĩa thutha, aikĩtie njohi gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩake kĩa mbere kĩa ndereba. Bwana asifiwe. Hau rungu, bahati njũru kana njega, akĩgũtha bump. Njohi rĩ. Bwana asifiwe. Ĩĩ, niĩ Na hĩndĩ ĩrĩa agũthire bump, njohi ĩgĩteremka cuba ciake igĩrĩ. Mwathani agocwo. Athuri a kanitha, ndĩrenda wone gĩconoko kĩu, nĩo moire mĩcuba ĩyo ĩrĩ ya njohi. Bwana asifiwe. Ĩrĩ ũira. Mwathani agocwo. Ĩtwarĩrwo mũtungatĩri, onio atĩ mũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru gũkorwo e kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. Mũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru gũkorwo agĩtungata gũkũ. Bwana asifiwe. No hĩndĩ ĩrĩa cuba icio igĩrĩ ciatwarirwo, hĩndĩ ĩrĩa cira ũcio watwarirwo, nĩ ngenagĩra Ngai kana nĩ ndakenirio nĩ mwanake ũcio mũno, tondũ nĩ ahotire gwĩtetera. Bwana asifiwe. Nĩ etirwo nĩ athuri, no hĩndĩ ĩrĩa etirwo akĩigua harĩa rĩu ũracirithio, rĩu ndĩrakĩenda wone cira wa kanitha na njohi, na nĩ ũtambũrĩtwo mũno kanitha-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa wacirirwo, mwanake ũrĩa acirĩirwo atĩrĩrĩ, aende kabisa, athiĩ biũ, tondũ thĩinĩ wa kanitha ũcio gũtiĩtĩkĩrĩtio njohi. Mwathani agocwo. No nĩ akĩheirwo kahinda gake ga gwĩtetera. Mwathani agocwo. Mwanake ũcio nĩ angenagia, tondũ nĩ agĩire ũcamba na ndetĩkĩrire kuma kanitha ũcio. Erire mũtungatĩri atĩrĩrĩ, "Mũtungatĩri, kĩndũ kĩa mbere nĩ ndacokia ngatho na nĩ ngenagio mũno nĩ kanitha ũyũ, nĩ tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ niĩ ndĩranyuaga cuba 10." Mwana asifiwe. No rĩu nyua igĩrĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩranyuaga cuba 10, no kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, mũtungatĩri, niĩ nĩ ũndeithĩtie mũno, tondũ nĩ ngeretie, nĩ ndigandigĩte njohi. Nyua igĩrĩ. Thikũ ici nyuaga cuba igĩrĩ na ndiendaga gũthiĩ kĩrabu, nĩkĩo ndĩcigaga ngari-inĩ, tondũ nĩ ndĩramenya tũgĩthiathianga ona ici igĩrĩ nĩ ngũtiga. Bwana asifiwe. Oh, yeah. Korwo nĩ werĩ, ũngĩekire mwanake acio atĩa? Nĩ kũmwĩtĩkĩria anyue icio igĩrĩ nginya rĩrĩa Atĩ ndige rĩu thikũ ici kuma rĩrĩa ndacerire gũkũ, nyuaga cuba igĩrĩ, no ona ici igĩrĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ ngũtigana nacio. Bwana asifiwe. Amen. Rũgano rũu nĩ rwahanire ta rwamba rwathira, rũkĩriga rũkĩaga njĩra. Bwana asifiwe. Makĩrigwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkũmũcirithia atĩa? Mũndũ ũcio ambire kũingatwo nja. Mwathani agocwo. Na cira ũcio ũkĩrarĩrio, ndwathirire, nĩ kũrarĩrio wararĩirio, tondũ nake mũtungatĩri ũrĩa ndetĩkire atĩ no ohere mwanake ũrĩa. Bwana asifiwe. No hĩndĩ ĩrĩa cira wararĩirio, nĩ ngenagĩra Ngai kana nĩ ngenagĩra ũcamba ũrĩa warĩ na mwanake ũcio. Mũthenya ũrĩa ningĩ etirwo, oririo kwenda atĩa, amoririo kiugo kĩmwe, na ithuĩ tũtiraririe haha. Nĩ mwacokia cira ũyũ, nĩ mwacokia cira ũyũ, mwacokia cira ũyũ tondũ inyuĩ mũrĩ agĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwacokia cira ũyũ na inyuĩ nĩ inyuĩ ehia kũngĩra. Eh? Nĩkĩ kĩnene njĩkĩte? Ndĩramwĩrire ndĩragarũrũkire, mũrarega kũnjigua nĩkĩ? Mũrarega kũnjigua nĩkĩ? We kwanja we ngathiĩ igũrũ ngũtige endia mũtungatĩri wake ũguo. Mwathani agocwo. Gĩtũmi na kĩene nĩ tondũ niĩ njũkĩte kũmatha Ngai, no ũrenda kũnjokia njohi-inĩ. No ndakwĩra na ndanĩrĩra, ndigũkũ ndiroima niĩ, ndũngĩngarũra ũcoke ũndũme mehia-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ kwagire njĩra na mwanake agĩkĩamũkĩrwo kanitha. Na mwanake ũcio kinya ũmũthĩ, ũreke ngwĩre, mũndũ wa Ngai, ndũkanaingate mũndũ kanitha. Atuĩkire mũndũ mwega mũno na Ngai nake agĩcoka akĩrathima mwanake ũcio, akĩgĩa na indo nyingĩ mũno. Koguo agĩtuĩka mũndũ wa kũnyitĩrĩra kanitha ũrĩa na njĩra nene mũno. Ĩkorwo nĩ mamũingatire, Nĩguo. Korwo nĩ mamũingatire, mangĩatwarire kinya kanitha hathara. Bwana asifiwe. Amen. No nĩ acenjirie. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũcenjie, andũ a Ngai. Rekei tũtige kũingataga andũ, rekei tũtige kũmena andũ arĩa ehia, rekei tũmende makĩria, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ithuĩ tũmaheaga nĩ igarũraga andũ acio a Ngai, na nĩ imatuaga andũ ega, na nĩ imatuaga andũ athingu. Ona Jesu we mwenyewe, mũmara nĩwe wamũhurire. No wamũthambirie magũrũ. Niwe wamũthambirie magũrũ. Mwathani agocwo. Ndamũingatire, ndamũthinĩkanirie. Onerwo nĩ andũ mamũthinĩkanie. Mwathani agocwo. Amũnyitire wega na akiuga, ũyũ anjĩka wega kuma rĩrĩa nginyire haha nũ wanyu. Gũtiarĩ. Ũrĩ ũreka gĩko ta gĩkĩ mũtumia ũyũ anjĩka. Mwathani agocwo. Nĩ mũkũririkana mũtumia ũrĩa nake warĩ mũmaraya hĩndĩ ĩrĩa atuĩrĩirwo kũhũrwo na mahiga. Mwathani agocwo. Jesu aigire atĩa? Ũrĩa ũtarĩ wehia O ihiga mũgũ. Nĩ oe ihiga. No nĩ tondũ andũ acio othe nĩ mamenyaga nĩ ehia, gũtirĩ woire ihiga. Gũtirĩ. Gũtirĩ wamũikĩirie. Na hau nĩho mamenyeire na mataũkĩirwo othe nĩ ehia, tondũ mambĩrĩirie gũthiĩ ũmwe kwa ũmwe. Ĩkorwo nĩ marĩ athingu, mangĩoire mahiga mamũrage na mahiga. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ marĩ ehia, gũtirĩ wahotire kuoya ihiga aikĩrie mũmaraya ũcio. Bwana asifiwe. Amen. Koguo andũ a Ngai, acirika, atungatĩri kanitha ũrĩ wothe, rekei tũgarũre mĩthiĩre itũ, rekei tũcenjie, nĩ tondũ Ngai okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia. Tondũ korwo twarĩ athingu, ndangĩaitirwo thakame, ndangĩahũrirwo na mahiga. Tondũ thakame yake yaitĩkire nĩgetha ĩtũhonagie ithuĩ enyewe, Nĩguo. Nĩgetha tũiguagĩrwo tha. Mwathani agocwo. Na rĩu rĩ, nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩa John, John 5, kamũhari ga 31, yaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ wa aira. Bwana asifiwe. John 5. John 5 kumia 31 nĩ ũhoro wa aira. Nĩ tondũ we ndũrĩ na itua, we ndũrĩ na rũtha rwa kũnduĩra cira niĩ, we ndũrĩ na rũtha rwa kũheana ũira wakwa. Harĩ na mũira ũmwe ũrĩa ũngĩheana ũira wakwa na wĩtĩkĩrĩke igũrũ. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tathomera ta John 5 kamwari ga 31. Ĩrauga atĩrĩrĩ, ingĩheana ũira wakwa niĩ mwene rĩ, ũira wakwa ndũngĩgĩtuĩka wa ma. No nĩ harĩ ũngĩ ũrĩa ũheanaga ũira igũrũ rĩakwa, na nĩ njũĩ atĩ ũira ũrĩa aheanaga igũrũ rĩakwa nĩ wa ma. Haleluya. Wathoma 31? Tũthiĩ na mbere. 34, ũgathiĩ 34. Reke tũthome nginya 33, tondũ twakinya 32. Inyuĩ nĩ mwatũmire Johana, nĩ mwatũmĩire Johana andũ, nake akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa ma. 34 ĩkauga atĩrĩrĩ, ti atĩ niĩ nĩ batairio nĩ ũira wa mũndũ, ndoiga ũguo nĩgetha mũhono nĩgetha mũhonokio. Ndoiga ũguo nĩgetha mũhonokio. Thome 35. Ndũgathome 35. Reke twambe tũkinyie hau. Mwathani agocwo. Amen. Ũhoro wa ũira, Mũndũ ũcio aingataga mũndũ kanitha-inĩ, kana ũguo tũraria ũhoro wa kũingatana kanitha-inĩ, ũngĩingata mũndũ kanitha-inĩ nĩ tondũ wa kĩ? We ndũrĩ ũira wa mũndũ wĩ naguo. Gũtirĩ mũndũ ũkuire ũira wake. Kũngĩkorwo niĩ mwene ũira wakwa niĩ no ngerie kũruta haha mĩtambo-inĩ, niĩ no njũke ngwĩre ũrĩa ũhana, mũndũ wa Ngai, no wage kũnjĩtĩkia tondũ waima thĩinĩ wa kanua gakwa. Koguo na ndũbatiĩ kũruta ũira wakwa, ndũrĩ na ũira ũnjĩgiĩ niĩ, tondũ nĩ gũkoragwo na my witness maingĩ mũno. Ũthiĩ na ũkũ ũkaigua ngari nĩ ciagũthana. Mwathani agocwo. Nĩ hagĩa na eyewitness ekuga ũrĩa onire. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩa guothe mũndũ arĩ, gũtirĩ handũ hatarĩ na eyewitness. Bwana asifiwe. Andũ aya othe mathiĩ na gũkũ mũrĩmo, mwathani agocwo. Kũrĩ na eyewitness. Bwana asifiwe. Koguo ndũgecirie we waimire gũkũ Kenya tondũ ũroneka ndũrĩ na aciari aku hau ũrĩ, ndũrĩ na andũ anyu hau arĩ. Wĩcirie no wĩke maũndũ mothe moru, wĩcirie no wĩke bituko ciaku hau atĩ ndũronwo. Nĩ harĩ na eyewitness. Bwana asifiwe. Na nowe tu wiki wagĩrĩirwo nĩ kũruta wũira wa mũndũ, na nĩwe Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Koguo niĩ ndirabatara wũira wa mũndũ, niĩ ndirabatara gũteterwo nĩ mũndũ. Mwathani agocwo. Tondũ kũngĩkorwo na niĩ ndaruta wũira wakwa mũtikũnjĩtĩkia rĩ, mũtikĩrengera wĩna wũira wakwa ndutĩre. Amen. Tondũ we wona warutĩra wũira wakwa kũruta wũira wa maheni, niĩ nderutĩra wũira wakwa no mwage kũnjĩtĩkia. Mwathani agocwo. No ngorwo ndĩ mũthingu mũno. Mwathani agocwo. No heane ciugo cia ũthingu wakwa na mwage kũnjigua. No ngorwo ndĩ mũru mũno na njuge ndĩ mwega mũno kũrĩ inyuĩ na mũngararie. Mwathani agocwo. Kana mũnjĩtĩkie, tondũ mũndũ ũrĩa mũru nĩ etĩkagio mũno. Ta rĩu wanathiĩ mathiko-inĩ ũgakora mũndũ aroragirwo nĩ kũiya. Mwathani agocwo. No harĩa karũgano gake, bwana asifiwe, kandĩkĩtwo mũndũ ũcio ndwari yake. Mwathani agocwo. Ndwari yake. Yonekire muthenya fulani. Bwana asifiwe. Yes. No mundu ucio ti kurwara, Aca. nĩ ũira wake wa maheni mũrenda kũruta. Bwana asifiwe. Yes. No mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ harĩ na mũira. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũngĩheana ũira. Ũrĩa ũngĩheana ũira wa mũndũ o harĩa hothe ũrĩ. Yes. Ndũkamake, mũrũ wa ithe witũ, ndũkamake, mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kĩũndũ kĩanahagĩkwo, nĩ kĩũndũ wanerwo, Yes. nĩ kũingatwo kanitha nĩ tondũ wa kaũndũ kanini kahĩngĩcanire. Bwana asifiwe. Yes. Ũrĩa wĩna ũira waku eho, matigakũmakie. Bwana asifiwe. Ndũkenyite rũthĩa na ndũkamake na ndũkamahoere ũru, thiĩ ũkĩmahoyagĩra wega, nĩ tondũ we ũgũthiĩte thibitarĩ nĩgetha ũhone, no nĩ hagĩa mũndũ wekĩra kĩhingo Yes. ndũkone ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũtũrĩre Ngai, andũ e Ngai. Yes. Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ. Yes. Ngai witũ nĩ wa magegania. Ndendaga kũmenya wĩna mbeca cigana atĩa we, ndendaga kũmenya wĩ mũthĩni kiasi kĩigana atĩa. Kwanja we mũthĩni nĩ wena bata nawe mũno. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wakinya ta wakinya mũico, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ta wathirĩrĩkĩra nĩ tondũ uma mũrwaru, nĩ ũkwendete kũhona, wathiĩ wakinya handũ hagĩa kĩhingo, ũcio wakũhingĩrĩria nĩwe wĩna thĩna. Amen. We ndũrĩ na thĩna, mũrũ wa ithe witũ, tondũ wĩ harĩa ũkwerekeire, wĩ harĩa ũgũthiaga, no hagĩa na mũndũ akũhingĩrĩria. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ũngĩthoma kamũhari ka 44 Yes. o hau John, Yes. Johana mũhari wa 44. 44. Tũthomere. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Thoma hau 44. 44 ĩrauga atĩrĩrĩ. Yes. Mwahota kũnjĩtĩkia atĩa Ehe. na inyuĩ mwendaga gũkumio nĩ andũ arĩa angĩ, Hallelujah. na mũticaragia gũkumio nĩ ũrĩa ũmwe, Hallelujah. na nĩwe Ngai? Amen. Mũtikae gwĩciria atĩ niĩ nĩ niĩ ngamũthitanga kũrĩ awa. No rĩrĩ, haha nĩ hega mũno, no rĩrĩ, Musa ũrĩa inyuĩ mwĩhokete nĩwe ũkamũthitanga, angĩkorwo ti ithe angĩkorwo ti itherũ nĩ mwĩtĩkĩtie Musa rĩ, ona niĩ Yeah. no mũnjĩtĩkie, tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Yes. Tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa andĩkire rĩ, mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia ũhoro wakwa? Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Kũrĩ ũrĩ na chama mũno. Macio mabuku mundu mutaukire kana mundu ungitaukwo nĩ ciugo ciĩna bata mũno, tondũ ta rĩu mũndũ wa Ngai ũngiuma haha nja ũigue wa president nĩ ararũgama haha, kana ũigue MP wa gũkũ, na eheria president, ũigue MP wa gũkũ nĩ aroka haha, andũ arĩa mangĩkorwo haha, mũndũ wa Ngai, nĩ andũ aingĩ mũno mokĩte kũmuona, mokĩte kũmuona. Bwana asifiwe. No kũngĩkuĩka nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ĩhũthagio mũno na no hage kumĩra andũ kũringana na ũrĩa mangiumĩra hangĩgĩa na MP. Ĩĩ, nĩguo. Bwana asifiwe. Yes. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mwendaga kuonwo nĩ andũ, mwendaga kwĩyonania Yes. atĩ niĩ no ũhe kĩndũ mũthenya ta wa ũmũthĩ, Ĩĩ, nĩguo. ũnengere thimũ ĩno yaku, mũndũ wa Ngai, Ĩĩ. no ũgũtũra ũnyinagĩra, ũgũtũra wĩraga andũ nĩ waheire. Bwana asifiwe. Ahũthagĩra Nĩ thimũ tondũ we yakwa. ũrenda kuonwo, nĩ tondũ we ũrenda kũiguo, no korwo wĩkire ũndũ ũcio na thiri, wanengere thimũ ĩyo yaku, wanengere kĩrĩa ũkwendaga kũhe, nokire Ngai angĩkorwo e hamwe nawe mũno. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũira witũ tũtibataraga kũrutĩrwo nĩ andũ, nĩ tondũ mũturĩti ũira witũ eho, Yes. o ũrĩa watũmire Musa. Mwathani agocwo. No kũngĩkorwo nĩ metĩkirie Musa rĩ, onake Jesu we mwene rĩ, no marĩmwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Jesu Musa kĩrĩra kĩrĩa arutanaga rĩ, kĩarĩ kĩau? Ĩĩ, nĩguo, kĩa ũhoro wa Ngai. Kĩarĩ kĩa ũhoro wa Ngai. Onake Jesu we mwene heanaga ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo maandĩko macio magatũthomithia na magatũbundithia tũikare twendanĩte mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkanone ngĩona ũru ũnye ũthekerere, ndikanagere harĩa itabatiĩ kũgera, ma ũreke ngwe. Ndora mũno, rekei tũrorane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha Ngai nake akorwo igũrũ ritũ. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩ Jesu aceragĩra andũ acio. Bwana asifiwe. Jesu aceragĩra andũ arĩa ehia. Mwathani agocwo. Na nĩ amenyaga nĩ ehia, no nĩ endaga magarũrũke. Koguo na ithuĩ tũngĩgarũrũka kumanagia na muthenya wa umuthi, mĩkĩre yaku ya maũndũ. Marĩa mothe wĩkaga, ndũkende kũmenya we wĩũ, wĩ ũtonga, wĩna ũtonga wĩigana atĩa. Ndũkende kũmenya wĩ mũthĩni, wĩ mũthĩni wĩigana atĩa. O hau hothe ũrĩ, wĩtĩkĩre kũgarũrũka na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Yes. Maũndũ mothe nĩ megũikara wega. Amen. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra wega-inĩ wa Ngai. O ta ũrĩa ng'ondu ĩmwe ĩrorire, ĩrathiĩ gũcario, ici ingĩ ciratigwo. Yes. Hararĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ĩĩ nĩguo. Mwathani agocwo. Amen. Ũtuĩtwo mũrĩithi, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna makinya mega mũno. Ũtuĩtwo mũrĩithi, nĩ ũbatiĩ kũrora ng'ondu ciaku na njĩra njega mũno. Na nĩ ngũkenera mũtungatĩri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũngĩaga gũthiĩ kanitha mũthenya ũmwe, nĩ ahũthagĩra thimũ yake atekwenda kũmenya ahũthĩra credit kĩigana atĩa. Na mũtungatĩri wothe wĩkaga ũguo, kũbuata ng'ondu ciake iria atanona mũthenya wa kiumia kanitha gwake, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ we wĩ mũrĩithi mwega, we wĩ mũrĩithi mwega ũrabuatana na ewe ĩmwe yathiĩ, ũkenda kũmenya yathiĩ nĩkĩ. Mwathani agocwo. Ĩĩ, nĩguo. Mũrĩithi wa ng'ondu endaga gũikia maitho ng'ondu-inĩ ciake, endaga gũikia maitho rũru-inĩ rwake. Bwana asifiwe. Nĩgetha hangĩkorwo harĩ na ĩmwe, hangĩkorwo harĩ na ĩmwe ĩrathua, mũrĩithi mwega nĩ amenyaga. Mwathani agocwo. Amen. Hangĩkorwo harĩ na ĩmwe ndwaru, mũrĩithi mwega nĩ amenyaga. Mwathani agocwo. Amen. No yage kũra, no no ĩrware. Mwathani agocwo. No yage kũra, no no ĩthue. Bwana asifiwe. Na ũngĩtuĩrania na ĩyo ĩmwe njũru, ũngĩtuĩrania na ĩyo ĩmwe ndwaru, no ũcebu ici ingĩ ciothe na itanaĩni, tondũ ĩrĩ ĩmwe no ĩrware ĩgwatie ici ingĩ. Mwathani agocwo. No kũngĩkorwo wĩ mũrĩithi mwega, we nĩ ũroraga ng'ondu ciaku, no ũhonokie ici ingĩ, Ĩĩ nĩguo. tondũ no ũhote kũrigita ĩno ĩmwe yathiĩ. Mwathani agocwo. No kũngĩkorwo we wĩ mũrĩithi ũtarĩ mwega, ũrĩa ũroraga ng'ondu ciaku na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ĩrĩa yathiĩ ũguo ũkaga kũmĩrũmĩrĩra, mwathani agocwo, ĩrĩa yarwara ũkaga kũmĩrigita, koguo ĩkarwaria ici ingĩ. Bwana asifiwe. Yes. Na nĩkĩo ũrona makanitha maingĩ thaa ici acirika nĩ marathiĩ mathiĩte. Bwana asifiwe. Ũgakoraga wa kanitha warĩ na acirika 100, no thutha wa gũthianga kahinda kanini tu, ũrakora kanitha ũtigarĩte andũ kĩbaũ. Mwathani agocwo. Kana ũgakora nĩ wahingirwo. Kana ũgakora kanitha ũcio nĩ wahingwo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa ithuĩ arĩithi. Bwana asifiwe. Ũngĩhokerwo nawe wĩhokeke. Mwathani agocwo. Kũngĩkorwo nĩ wĩhokeirwo, onawe tuĩka mwĩhokeku, na ũngĩtuĩka mwĩhokeku, ona Ngai nake nĩ egũkwĩhoka. Bwana asifiwe. Amen. Na Ngai angĩkwĩhoka, mũndũ wa Ngai, thabarĩ yaku nĩ ĩkũhũtha. Nĩ ũkũhota kũhunjia ũhoro ũyũ ũtwetwo wa Ngai ũrĩ na ũndũ mũhũthũ mũno. Ndũkũbatara kũhũthĩra gĩthũri. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra maũndũ maingĩ mũno. Ũrahũthĩra gĩthũri, ũrahũthĩra maũndũ manene, ũrahũthĩra indo ciaku nĩgetha ũhote gũkinyĩria andũ aku ndũmĩrĩri. No Ngai angĩkũhũthĩria wĩra ũrĩa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ ũkũhũthĩrio ũtungata waku. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩhokeka. Rekei tũnyite andũ arĩa mena mehia. Rekei tũnyite andũ arĩa matarĩ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka, tũngĩmetĩkĩra gũkũ thĩ, ona igũrũ nĩ megwĩtĩkĩrĩka, tondũ nĩ megũcenjia. Mwathani agocwo. Na ũngĩcenjia mũndũ ũmwe kũhĩtũkĩra kiugo, kũhĩtũkĩra ũhoro ũyũ wa Ngai, ona Ngai ya igũrũ we nĩ agũtũgagĩria. Nĩ ũhoro wa ma. Mũtikĩreke tũtũgĩrio nĩ Ngai, andũ a Ngai. Amen. Mũtikĩreke kũrĩa igũrũ tuonekane. Yes. Na tũngĩonekana igũrũ, andũ a Ngai, kĩrathimo gĩgũtũra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai wa muoyo amwende. Yes. Mũgĩcenjia mĩthiĩre yanyu, mũgĩcenjia mĩkĩre yanyu ya maũndũ, Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũtuĩke ta ndagĩtarĩ arĩa metagĩrĩra arwaru, makamarigita matekwenda kũmenya ũrwarĩte kũ, matekwenda kũmenya kana nĩ mekũafektwo nĩ mũrimũ ũrĩa wĩnaguo. Ona ithuĩ atungatĩri tũtikende kũmenya kana arĩa mokĩte na mehia ma mĩthemba yothe nĩ megũtũambukica. Yes. Nyita mũtunga, nyita mũndũ ũcio ũmwe mwĩhia. Okorwo nĩ mũtumia, mũnengere atumia. Nĩ kũrĩ atumia kanitha-inĩ, mamwarĩrie kinya agarũrũke. Amen. Okorwo nĩ mũthuri, mũnengere athuri a kanitha, mamwarĩrie kinya agarũrũke. Yes. Nĩ tondũ Ngai nĩ agarũraga andũ arĩa oru, nĩ magĩraga, na ona andũ arĩa ega ona no matuĩke andũ oru. Koguo andũ a Ngai, rekei tũthiĩ na mũbango wa Ngai. Yes. Na Ngai wa muoyo amũrathime Amen. na amwĩke wega Amen. na atũrĩa mũmenyereire. Inyuothe mũthikagĩrĩria, Ngai arotwarana na inyuĩ. Amen. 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 Atĩ Mwathani Jesu ndokire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega, Hapana. Okire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ehia. Acio. Na nĩ ngũhũra ciugo icio mũhũri. Nĩ kũrĩ andũ mateagĩra andũ maũthĩ. Ĩĩ, tondũ wa ũrĩa mũndũ ũcio ahana. Nĩ wega gũcaragia ng'ondu iria ciũrĩte. Nĩguo nĩguo. Ona maandĩko ma Ngai maugaga atĩ tigaga gwakanwo ngoro nĩ ũndũ wa andũ acio aganu. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, ĩĩ, tigaga gwakanwo ngoro nĩ ũndũ wa andũ acio aganu. Ĩĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũndutĩra wĩira. Gũtirĩ Oh, ibuku rĩa Jesu. njaka ta rĩu. No Ngai, Mwenye. we ũnduagĩra burĩ, Burĩ. we ndũnjũĩ, ũrĩa ndaire ngĩka ndũĩ, we wandĩkaga o maũndũ ma tũhũ, Ĩĩ, we ũnduagĩra ũrĩa gũtarĩ. Ĩĩ, no Ngai atĩ ingĩheana ũira wakwa niĩ mwene rĩ, ũira wakwa ndũngĩtuĩka wa ma. No rĩrĩ, nĩ harĩ ũngĩ ũrĩa ũheanaga ũira igũrũ rĩakwa. Ĩĩ, na nĩ njũĩ atĩ ũira ũrĩa aheanaga igũrũ rĩakwa nĩ wa ma. Ũcio nĩ Ngai akĩheana ũira wa mũndũ. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai araheana ũira wa mũndũ, either ũrekĩte wega, ekũheana ũira wa wega waku. Yes. Either ũrekĩte maũndũ moru, Ekũheana ũira. ekũheana ũira wa maũru maku. Ũguo nĩ tũtigai gũtuanagĩra macira. Na he handũ mũtungatĩri aria ũhoro wa atungatĩri. Atungatĩri nĩ mathũkĩirie atungatĩri arĩa angĩ. Tondũ ti atungatĩri othe oru. Nĩ kũrĩ atungatĩri marabatara acirika. Nĩ kũrĩ acirika marabatara atungatĩri. Nĩguo, nĩguo. We wĩ hau angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marahĩtithia acirika kana ciana cia Ngai, nĩ wega tũtige na andũ macenjie. Mũcirika wĩ hau, na mũtungatĩri waku nĩ arabatara tũmaĩ twa kũnyua, tiga gũthikĩrĩria ndeto cia andũ, mũgũrĩre tũmaĩ twa kũnyua. Angĩkorwo mũcirika wĩ hau na mũtungatĩri waku gwaku kũranyuo ndubia, gwake kũranyuo ndubia, tiga gwĩtĩkĩra anyue ndubia. Ona Faith nĩ mũtungatĩri haha. Nĩguo, nĩguo. No mũtungatĩri wa haha mĩtambo-inĩ. Ũngĩenda gwake kũnyuo gacukari, Nĩguo. no gacukari ũkũmũgũrĩra. Nake akarekereria ciugo njega nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu. Namba ya Faith nĩ 0725 580 018. Arĩa mangĩenda kũhũrĩra Faith 0725 580 580 018. 018. Ĩyo nĩyo namba ya Faith. Na nĩ wega biũ arĩa marahũrĩra Faith. Faith nĩ mũrata wakwa, tumĩte nake kũndũ kũnene, ehũka na makũnia na tũbuti, aigua akĩhũnio agaticũka, nĩ arĩ ihenya mũno ũyũ wamuona. Nĩkĩo ũrona nginya akĩheana ũhoro wake aheanage na ruo ngoro na ihenya rĩa Roho Mũtheru. Ũguo nĩ twaheana namba ya Faith, ũngĩmũhũrĩra ona kũmũgeithia nĩ wega, ngeithi ti njũru. Na nĩ ngũkũririkania mũno haha, ndĩ serious. Ũririkane Faith, nĩ mũtumia no aikaraga e wiki. Kĩo kĩigaga. Ekĩra gĩatũma theke. Ndĩraririkana ngĩkũria atĩ kana ũngĩona mũthuri no ũhike, ũrĩa woigire. Oigire atĩ Ngai angĩkĩhe ũrĩa wĩ waku. Nĩwe Ngai no akũhe gathuri keho gakũrũ. Gakũrũ kena kũrĩa mena mwena ũrĩa wa kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ũguo we wĩ hau. We mũthuri ũtige gũikara wĩ wiki. No ũkorwo na indo ti ningĩ ũgĩũke haha ũtarĩ ona kĩ. Wĩrage Faith mũgethe. Mũgethe na nĩ ũĩ wĩna mĩaka 65 hau. Na Faith arathi kũhũra mĩaka 45. Mũretha kĩ na nĩ gũkua mũrakua. Githĩ ti mũke ũke na indo, mũrĩe indo. Kana nĩ atĩa? Hau nĩguo. Hau ndirakwarĩrĩria. Hau nĩ waria. Tondũ ningĩ ũngĩkĩrwo atĩ nĩ mũndũ wa mĩaka 65 mũgethe. Mũtingĩetha nĩ ũke na indo mũrĩe. Nĩ ũranyita. Na nĩ kwenda mũtungatĩri wa Gabethi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oka agoka gũtũhe kĩrĩra kĩu. Kĩa atĩ ĩhĩ haha hena mwanake wa mĩaka mĩrongo ĩtandatũ na inyanya ĩ, na hena mũirĩtu ĩ, wa mĩaka 50 ĩ, marendwo mahikanie nĩgetha mathiĩ magethe. Rĩu hau atĩa? Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes, nĩ endia a mĩgũnda, kaũndũ kau nĩ kanjaka mũno we ndũnamenya. Nĩ endia a mĩgũnda, mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki, na nĩ ndagĩka 30 kuma taũni ya Nanyuki nginya mĩgũnda-inĩ, nĩ 50 by 100, deposit nĩ ngiri mĩrongo ĩtandatũ, marakwenderia gĩ complete ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na ithano. Wabici ciao ciĩ harĩa Siamcourt, Ruthuri ciĩ Karume, third floor, room number 303. Namba ciao cia thimũ nĩ 0720 699 701. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima, nĩ kũndũ kwega. Na Ngai witũ amũrathime. 0723 023 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai atũkinyanĩria. Shalom. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora? Boma Epic Homes twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera kũrĩa twĩna broti cia 50 by 100 iria tũgakwenderia na thogora wa ciringi 195,000 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ tĩri mũnoru na kwĩna mathibitarĩ, macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngoroba ya gatatũ, kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701, 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.